Mũciĩ kwa minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo Asembo kaunti-inĩ ya Siaya, mĩhang'o nĩ ya Njũkĩ Mũhũngairwa, aruti a wĩra makĩhanyũkania na mathaa kũharĩria gĩikaro kĩu nĩ ũndũ wa igongona rĩa Jumamothi. Nĩ igongona rĩa minista ũcio gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kwamũrwo gĩturwa-inĩ thirikari-inĩ ya President William Ruto. President Ruto nĩwe ũgakorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩu agĩcera kaunti ĩno ĩrĩa nĩ mũciĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga rita rĩa mbere arĩ president. Nĩ icera rĩnyoteirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa Asembo, makiuga marĩ na matanya ma kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere president agĩcera mwena ũcio. Tunamkaribisha zaidi na sangwe na nderemo, kwa kuwa hata kama ni hapa ni zone ya Raila, lakini yeye ndio rais wa Jamhuri wa Kenya nzima. Hata sisi ni wapiga wa nini, inaitwa nini, usuru wa Jamhuri wa Kenya. Kwa hivyo akikuja, hiyo ndio rais wetu, hakuna rais mwingine ambaye tunategemea kuhusu sasa. Kwa hivyo matarajio yetu kuja kwake itakuwa mema kwetu, kwa sababu atatuletea yale ametuletea, kwa sababu yeye ndio rais wetu, na tunataka barabara ya kutoka Kado kwenda Bondo ipigwe lami, iwe barabara iwe mzuri wakati tunatembea kaka sisi watu wa pikipiki. Tuna furaha kwa kuja kwake na tena tunamkaribisha na tunamsihi akija atubebe mazuri, ili akitoka tubaki na mazuri. Ingawaje tulikuwa wa Azimio, bado yeye ndiyo baba yetu wa taifa, watu sisi wote tuko nyuma yake. Ruto erĩgĩte gũcera kaunti-inĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2015 hĩndĩ ya igongona rĩa mũcango wa kanitha wa Anglican wa Bondo, hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa president. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.